Na nĩ ngatho nĩ twacokereria tũmũrĩke ũrĩa bũrũri ũgĩtariĩ ngathĩti-inĩ citũ, tũkĩmũrĩka hihi mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ thirikari angĩkorwo atongoria nĩ mathiĩte na mbere gũkiuga o matikunanĩra njũng'wa kuma thirikari-inĩ oro hamwe na anyiti mbaru a Kenya Kwanza government. Na nĩ rĩtana rĩgĩkoretwo rĩgĩikio nĩ atongoria makanitha LSK ĩrarĩ ya mũico gũkorwo ĩgĩetha rĩendekithia rĩrĩ ona kinyagia ahũranĩri a ihoto. No nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio. Ndĩrerwo ndĩmũgeithie mũno atongoria arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio. Nĩ Honorable Lydia Njeri. Lydia Njeri akoragwo akĩrũgama gĩtĩ kĩa women rep kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu. Arauga ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning. Sabina N Official arauga good morning, ngeithĩria atongoria acio me thĩinĩ wa studio, cũcũ wa twana Dorcas Mash, asanti mũkorogo wa Elementaita kuma Naikuru ngio mũno makĩria. Reke tũingĩreni rĩu kũmũrĩka ngathĩti ici, nĩngũkorwo ngĩcithoma. Good morning Muthoni hapa Kagera mu kĩa Mwangi Division, Gatundu South. Ngeithĩria Faris hamwe na Moses ndĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Nĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ tũhutie ũhoro ũyũ. Hena ũhoro wĩgiĩ President William Ruto gũgakĩrĩkana leadership yake style ĩhanaine na ya KANU. Nayo KANU era ĩgatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Daily Nation page 7. Yahanaga atĩa? Ĩrauga yarĩ reports of arrest, abductions, torture and killings. Gĩtũmi kĩa gũkorwo kĩrauma thĩinĩ wa karatathi gaka nako ga gatatũ, ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩrauga sting of political arrests as police up crack down on Azimio allies. Haya, nĩ kũrĩ andũ maragĩkorirwo makĩnyitwo. Ũndũ wa mbere, ngathĩti ĩno nĩ ĩhũrĩte mbica ya ngatha ĩmwe kuma kũrĩa ĩretwo Pauline Njoroge. Ũyũ nĩ blogger. Ngathĩti ĩrauga nĩ akorirwo akĩnyitwo mũthenya wa Saturday. Reke hutie kwa ũkuhĩ. Pauline Njoroge, a blogger, akoretwo akĩnyitĩrĩra thirikari na administration ya hau kabere thirikari-inĩ ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩguo kahinda gaka nĩonekete akĩregana na ũtwarithia na ũthii wa na mbere wa thirikari ya Kenya Kwanza. Saturday nĩ anyitirwo kũrĩa Watamu mwena wa Kilifi County, na ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria kauga nĩ ũmwe ũkoretwo akĩregana na policies iria thirikari ĩrahũthĩra. Ngathĩti ĩkauga Martha Karua nĩ ũmwe wakorirwo agĩkiuga akorwo akĩrekererio na rũgano rwake rũgagĩtambũrũkio rũgathiĩ na mbere. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ngathĩti ĩrauga last week still former Mungiki leader Maina Njenga nĩ akorirwo akĩnyitwo nĩ andũ matoĩkaine arĩ kũrĩa mũciĩ gwake Matasia Ngong, na famĩlĩ yake ĩrauga Maina Njenga akorirwo akĩnyitĩkana arĩa mareciria nĩ maabitha a borithi, na kinyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ. Na ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria rũgano rwake. Ngathĩti ĩkauga na ĩrauga and the brother, his brother, even after police court detected the police to release him on shilling 100,000. Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa anyitĩtwo hau kabere. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere ĩgatarĩria ĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Babu Owino nĩerĩga gũkorwo akĩnyitwo, na tũkĩona mathaa 72 nĩ marĩa akorirwo agĩkĩnyitwo, na mũthia mũthia igoti rĩkĩmũrekereria na bodi ya ciringi 100,000, na gũgakĩrĩkana nĩ rĩagire ũira mũiganu na gĩtũmi gĩake gũkorwo gĩkĩnyitwo. Bodyguard wa Raila Odinga, mũndũ ũretwo Maurice Ogeta, nĩ arakorirwo akĩnyitwo kiumia kĩhĩtũku mathaa 72 na agĩkorwo akĩhũngwo mahũri. Na ngathĩti ĩrauga ĩkanyitithania ũhoro na mũndũ gwĩtwo Senator Okiya Omtata mũthenya wa Saturday thaa 8 cia ũtukũ, 2 a.m., can imagine, ũtukũ barigici, nĩ erĩga gũkorwo wabici yake ĩkĩbunjwo na indo iria ciairwo nĩ televishoni, computer, confidential documents and a flash disk. Na arĩa makĩhũngĩtwo mahũri nĩ ũmwe wa manager wa wabici yake oro hamwe na landlord. Na ngathĩti ĩkauga indo icio nĩ ciakorirwo ikĩiywo ũtukũ. Na Okiya Omtata gũgakĩrĩkana the Busia Senator Okiya Omtata has been a thorn in the flesh of the state official after he challenged the implementation of the Finance Act 2023. Ĩno ĩsuspendetwo nĩ igoti. Aya no amwe arĩa anini makĩnyitĩtwo makĩigua kũndũ na kũndũ kũrĩ gũkorwo na mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na atongoria arĩa makĩnyitwo ti ũndũ mũgeni. Tũrakĩona tũronire president agĩkĩyumĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta, onake nĩ ũmwe ũragĩkorwo agĩthecathecwo nĩ thirikari. Rĩu ndereti itũ ĩkĩrĩ hau, mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi ona Moses Mwai, ũhoro mũkĩrĩ naguo rĩu nĩ tũthathaũre na Rĩu warie. Hau tũkuga ũhoro wa kũringithania thirikari ya KANU na ya hingo ĩno nĩ ĩrathiĩ kũgeria gũkinya makinya mau makahana ta mekũhuanana, no tũgakĩriganĩrwo andũ matiahetwo Expression yao ndĩahĩtũkĩtio katiba-inĩ. Katiba ya 2010 nĩ tũhete wĩyathi wa maũndũ maingĩ mũno, koguo nĩ tũkuona gũtingĩhotaga gũthiĩ na wathani wa KANU. Tondũ thaa ici ũngĩrora ũhoro wa kũnyitwo, ndwagĩrĩire kũnyitwo hatarĩ gĩtũmi. Investigation ĩkagwo mbere, ĩyo nĩ constitution ya 2010. Ndwagĩrĩire kũnina mathaa 24 ũtaproducĩtwo igoti-inĩ. Igoti rĩkũ extendere ĩkũ extendere thigari meke investigation. So tũtingiuga no twana wathani wa Moi wa KANU, tondũ ona media mũtingĩahotire kwaria. Mũndũ mweragwo ũrĩa ngathĩti yandĩkagwo, ũrĩa ĩkwĩrwo, no ti ũrĩa mũronire. Mũtwe wenjagwo ũrĩa mwene arenda. Ĩĩ, ũgatuĩka ũkaigua Kĩmani wa Ngũnjiri kũrĩa Naikuru nĩwe ũraugire, ũkaigua Kamotho nĩwe ũraririe. No thaa ici nĩ nyonaga nĩ mwaheirwo freedom ĩyo nĩ constitution ĩyo yokire 2010. Mwandĩkaga ũrĩa kũrĩ, mũtiandĩkaga ũrĩa mũrerwo. So nĩ tũkuga thirikari ĩyo ndĩngĩhuana. Ũhoro wa kũnyita andũ ũcio tũraigua manyitĩtwo aingĩ, tondũ arũrũngani arĩa othe mararũrũnganaga makinya handũ makĩrũgamio nĩ thigari, no nginya magĩikie mahiga. Ona mũndũ ũcio ũraikia mahiga ndanyitĩkaga, tondũ nĩ aramenya ũrĩa areka. Ũcio ũrahũtũka nĩwe ũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, na nĩo me maborithi-inĩ, nĩo maratwarwo magoti-inĩ, tondũ ona kĩrĩa arorio ndaramenya, we arĩ kwĩhang'ĩra, no mũndũ ũyũ ũraruta wĩra ũcio nĩ arahota kwĩhitha. So to acio tũragweterwo manyitĩtwo, na tũkuonania njĩra ĩmwe ĩtarĩ njega kuonania thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩ above the law, tondũ kũngĩtuĩka igoti nĩrĩo tugaga nĩrĩo maũndũ mothe, na nĩ tũkwaga gũtũmĩra constitution ĩrĩa twĩnayo tũhote kũmĩhũthĩra ũrĩa yagĩrĩire. Judiciary ĩrauga ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩthikĩrĩrio. Ta rĩu wagĩrĩire gũkorwo wakĩria mathaa 24 gũthiĩ igoti-inĩ, ũkaga ũrekereirio, tondũ ũrekio makũnyite rĩngĩ nĩgetha magũthitange afresh. Tondũ Babu Owino agĩikara thikũ 3 akarehwo igoti-inĩ, tũkona igoti-inĩ media magĩthiĩ gũ cover up ũhoro ũrĩa megũka gũtũhe ũrĩa gwathiĩ thĩinĩ, tondũ tũtingĩingĩra magoti-inĩ mothe. Gũgabangwo no thigari ĩno, thigari ici ikekĩra tũjacket twa press, makaingĩra mbere, media makaingatwo nja. Koguo nĩtũkuona matirahũthĩra constitution itũ ũrĩa yagĩrĩire na ũrĩa twamĩhĩtũkirie huana. Nĩtwagĩrĩire gũcoka ho, tũcoke ibuku rĩu tũrĩchambue rĩngĩ, tondũ gũtingĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩrathiĩ. Nĩ mahĩtia mũno andũ kũnyitagwo makahithwo. Ũhoro wa kũhithwo, andũ kũnyitwo na makahithwo na gũtiramenyeka nũ ũranyitanire, tondũ ngari iria iroka cinoka ciina namba cia nja, ta mau ũrĩa maranyitire Maina Njenga. Aya angĩ nĩ ega, nĩtũramenya kũrĩa marĩ. Manyitĩte Maina Njenga makamũhitha, ndoĩkaine kũrĩa arĩ nginya nĩ family. Kũngĩkorwo kwĩna ndawa ta icio marauga atũmagĩra cia pressure cia kĩ, tũtiũĩ kana nĩ maramũkĩta nacio. No tũhoe tũbuate katiba itũ, onokorwo he ũndũ ũngĩgĩthiĩ rĩ, ĩgĩcenjio ĩgĩkĩrwo ũrĩa marenda ĩikare. Koguo no tũhoe maũndũ mau tũkĩhutia ũhoro ũcio wa Uhuru kwanjia kũhũra president ũrĩa ũrarĩ kuo, na tũronire nĩ express wega, arauga nĩ akwaĩte mĩcinga 28 legally. Okorwo maramenya mĩcinga ĩyo maragĩra, matiagĩrĩire gũtũmĩra njĩra ĩyo, magĩrĩire kũmũhe gĩtĩo, magĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mamwĩre mĩcinga ĩyo ndĩrendeka ĩkorwo ĩ moko-inĩ make, ĩcokio thirikari-inĩ. Na ngwĩciria nĩ ũhoro ũngĩrarĩ mwega mũno, no nĩ ũronania mbica njũru as ta ithuĩ Mount Kenya. Tũrarora tũkeyũria ciũria nyingĩ mũno. Tũngĩrora andũ arĩa mathurirwo gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo a Mount Kenya magĩthurwo na Kenya Kwanza, ndiũĩ nĩkĩĩ gwathire kana nĩ heo mekĩrirwo magĩkira, tiga o mũtumia ũmwe ngatha ũrĩa erutĩire ũgwĩtwo Mũthoni wa Mũcomba. Nĩ araugĩte nĩ ekwaria, na rĩu tũtiramenya nĩkĩ ekĩtwo. Gathoni, ĩĩ. Akahihinyĩrĩrio, tũtiraigua akĩaria. Nĩ tuonire support ona ĩmwe, na nĩ thoni nene mũno tũrĩ andũ a kĩrĩma, mũtumia ta ũcio akĩregana na bill. Tũgacoka tũkaigua Uhuru Muigai wa Kenyatta no wa gwitũ kĩrĩma arahũrwo na gũtirĩ mũtongoria araria. Ndiramenya nĩ guoya ũrĩkũ wĩkĩrĩtwo. Na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũrahũrithanio. Tũronia ciana citũ atĩa? Tũrorete kũ? Bara tondũ ti rĩa mbere twakĩona harĩ na ngucanio gatagatĩ gake na president ũyũ ũrĩ ho. Tũgĩũka haha president, tũgũcoka o rĩngĩ. Menyeka kũrĩa marĩ, no nĩ kumana na mĩrũrũngano. Ndĩreciria nĩ kumana na mĩrũrũngano, and especially kinyagia gũkorwo magĩkĩ criticize thirikari ta mũndũ gwĩtwo Pauline Njoroge. No tuke haha president hau Moses atũingĩria. Reke tuge atĩrĩrĩ, na bũrũri ũyũ nĩ umĩte kũndũ kũraihu mũno, na ũgakinyũkia matanya maingĩ na matabarĩra maingĩ, na mĩkĩre yaguo ya maũndũ. Tuge atĩrĩrĩ, ona ũtagũtinda tũkĩgweta marĩtwa, hĩndĩ ĩyo mũraria ũhoro wa wathani wa mũthuri mũhurũku ũgwĩtwo Moi rĩ, kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ona ndigwĩciria nĩ tũngĩakorirwo twĩ studio ta ĩno twaria ũguo tũraria. Ngwĩciria tũngĩakoraga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ marandiroba na mahindira makĩhũthĩkaga. Ngwĩciria no tũcikoria harĩa gate-inĩ citwetereire. Nĩ ũrĩa gwakĩhanaga. Kwaria ona mũikarĩte ũguo tũkĩaria, kwĩna thĩna mũno. Ona mũndũ rĩngĩ aranyua gacai gake aikarĩte harĩa, ũkona tarĩ ũgũthikĩrĩria athikĩrĩria kĩ mĩario ĩrĩa twĩnayo. Atĩrĩrĩ, harĩ na ndĩ twĩnayo, tondũ kana gũkũ campaign na gũkũ Murang'a harĩ mũthuri warĩ ho arĩ na kĩndũ mĩaka ta ĩguo, anjĩrire no amake mũno angĩkorwo Gĩkũyũ no gĩthurane gĩcokie wathani kũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo. Na gũkĩrĩ ũrĩa akĩmanicaga, tondũ andũ Moi rĩ, Moi ndũĩ ndokaga handũ agakũnyita kana agoka akoiga nĩ ũreka atĩ nĩ gũtũmana atũmanaga. Na rĩu andũ arĩa matũmagwo rĩ, tau aya amwe makoretwo marĩkia university rĩ, magĩũka K etagwo KY 92 youth winger. Hĩndĩ ĩyo ũraigua andũ marenda ũhoro ũcio wa expression na democracy rĩ, na katiba gacenjio rĩ, nao nĩo mahetwo wĩra wa kũ make sure andũ acio matiraria, na andũ acio mawoni mayo toguo ũrona andũ makĩrũrũngana, ndũĩ noguo kwarũrũnganagwo. Nĩguo katiba gaka koneke na ũhoro wa section 2 ĩcenjio katiba-inĩ, nĩ andũ metagwo Matiba na arĩa angĩ manyitanĩire na Raila ũyũ. Anake acio mahũthagĩrwo rĩ, nĩo twĩnao ũtongoria-inĩ ũmũthĩ. Acio matendaga kũigua democracy ĩkĩario, atĩ twĩ ta haha ũguo tũhinyĩrĩirio, matendaga kũmĩigua, ũmũthĩ nĩo twĩnao marĩ itĩ-inĩ, nĩo marĩa president acagũre. Nĩo twĩnao president na deputy, nĩ tondũ wa youth 92 rĩ, na 500 maraiguaga marutĩtwo ma Njirongo rĩ, marutagwo ma gũ suppress andũ aya matikae kwaria. Na nĩ kũririkana okorwo nĩ ta harĩ mũru na harĩ na thĩna mũno ũguo mugaga atĩ Njaruo anga nĩ irathũkia indo ikahinga barabara rĩ, haha harĩ mũru Gĩkũyũ gĩakĩtie mataĩri na gĩgathũkia barabara, gũtirĩ mũndũ ũngĩumire na kwa rũgũrũ agĩũka naku na gũkũ Nairobi. Rĩu rĩmwe njiguaga Mũgĩkũyũ akiuga Mũnjaruo anga nĩ araikia mahiga ĩ, ngarigwo nĩ atĩa aroiga, tondũ 92 nĩho kĩ na noho moigaga atĩ 92 Matiba witũ rĩ nĩ aiywo kĩ, nĩ aiywo kura, no Raila aiga nĩ aiywo kura rĩ, mũkaiga nĩ araiga ũru. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, andũ aya nao marĩ rũhonge-inĩ rwa borithi rĩ, especially ta rĩu macibũ na madio na arĩa angĩ rĩ, nĩ ũiguaga haha. Koguo nĩkĩo tũrauga wathani ũcio nĩ ũraringithanio na ũrĩa wĩkuo, tondũ icio cikĩrĩ ciana cia Tikio tondũ ndũĩ twacokia ciũria ndagĩtarĩ kĩrĩa ngathĩti ĩyo rĩ, haha rĩ mũru rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Matiba, tondũ no hakorwo na mũciĩ rĩ, na andũ arĩa othe ũngĩthiĩ ũka kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Kamĩrĩthũ, ũthiĩ kũrĩa Ngarariga, ũthiĩ kũrĩa Aprandi, DU ũrĩa warĩ kuo nĩ deputy president ũyũ twĩ nake, na andũ acio nginya arĩa mathiaga ta harĩa Kamĩrĩthũ rĩ, harĩa hakuhĩ na pori rĩ ya Kamĩrĩthũ rĩ, na hakorwo na tũtuka twarĩ hau handũ honagio video, na harĩa Misiri, nĩguo kũndũ kũu nĩngũkũmenya mũno, na kũrĩa Misiri anake mokaga Kĩmariamu makahũrĩrĩrio, na nĩnjĩga kuona nginya ona andũ angĩ mũmarehete gũkũ media-inĩ makaiga nginya magũrũ mao nĩmekire atĩa, nĩ moinĩkangire. Kĩrĩa gĩatũmaga andũ acio marute wĩra ũcio rĩ mũnene ũguo rĩ, nĩ andũ matikae kwĩyaria na andũ matikae gũkorwo na freedom ya gwĩka atĩa, ya kwaria. Rĩu ũmũthĩ rĩ, andũ acio marutaga wĩra ũcio rĩ, nĩo twĩnao thirikari-inĩ ũmũthĩ, na nĩkĩo ũrona rĩu ona thutha wa kũhĩtũkia katiba rĩ, ũhoro ũcio anga ti ta ũrĩ wamaingĩra wega hakiri-inĩ ciao, kũmenya atĩ rĩu andũ nĩ meyaragia, andũ matikoragwo na o mũndũ ona no agwĩte kĩrĩa ta nyonaga ta Raila na Uhuru hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa wathani-inĩ, andũ mamarumaga, ona Kibaki agatheka aigaga o mabia kuku. Tondũ rĩu rĩ, ndũrĩ hau mũtinde mũgĩcokanĩria na kĩ na andũ acio, tondũ mena freedom ya kwĩyaria na maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu aya nĩ maroneka atĩrĩrĩ, ona waikara handũ kwĩyaria rĩ hanini rĩ, no kũgĩra ũrekwo atĩa, ũragĩrwo, no kũgĩra ũragĩrwo, na no hoe mũno. Thĩna harĩa ndĩrona andũ marĩ nayo, andũ aingĩ matarĩ mahota kũ understand rĩ, mareciria nĩ Raila ũreka atĩa, ũrahũrwo, nĩwanyita rĩu, kana nĩ andũ a Raila marekwo atĩa. No nĩ freedom ĩyo ya kũ express rĩ, nĩho andũ marathiĩ magĩkagwo limiting. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩigua mũndũ wao nĩ agĩrwo kwao kũrĩa mũciĩ kana ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩguo arĩmenya maũndũ nĩ mahĩtani. Rĩu andũ nĩ mambĩrĩria kwaria oro rĩu kũrĩ tene matenambia kũhĩtana. Angĩkorwo nĩ ũkũnyitwo na ndũratwarwo igoti-inĩ, mathaa nĩ mahĩtũkire mathaa 24. Niĩ no ndĩrona ũrĩa ũrandigithia nĩ atĩrĩ, na katiba gaka nĩko twagĩrĩire tũcokererie, tũgathondeke rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ wanyitwo nĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho rĩ, wathiĩ wahingĩrwo mathaa mahĩtũke rĩ, ũcoke ũtwarwo igoti-inĩ rĩ, njanji ona mbĩrũ ũgatuĩka nĩ agũthiĩ gũkũhe, angĩkũhe atĩ ona wagĩrĩire gũkinyio igoti-inĩ ĩge mũndũ ũcio acokio na kuu arekererio eke atĩa, tondũ wa mbere already nĩ kunĩtwo watho. Rĩu rĩ, warehwo haha kunĩtwo watho, nake njanji arendwo ahũthĩre watho wa gũgũtuĩra, na already we gũkinyio hau nĩ kunĩtwo watho. No igua rĩu kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Nĩ wambe okorwo nĩ unĩtwo ũkĩnyitwo rĩ, wambe ũtio nawe ũnyitwo hena gĩtũmi, rĩu ũrehwo kwĩ njanji kũu, na majanji mao namo tũkũmũria atĩrĩ, angĩkorwo watho wainwo kuma ũkĩambĩrĩria rĩ, rũgano rũu nĩ matigane naruo, nĩ maige atĩrĩrĩ, cokai na kũu mũthiĩ mũrũmĩrĩre watho ũrĩa wagĩrĩire, mũrehe mũndũ ũyũ kũringana na kĩ na limit na cia watho. Mahĩtia make nĩ maya na maya. Mahĩtia make nĩ maya na maya. Haya, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ, nĩ message ndĩratũmĩrwo. David Buthia arauga, ithuĩ andũ a kĩrĩma rĩ, twakararirie mũtongoria witũ Uhuru tũgĩthura Ruto. Maũndũ marĩa thirikari ĩreka ũmũthĩ ĩratũma twĩcirie ta Uhuru amenyaga ũrĩa augaga. Ĩyo nĩ message ndĩratũmĩrwo kũrĩa mwena wa Facebook kũhĩtũkĩra Mũthingi TV twĩ live. Na Chantel Kanini arauga, na gĩcimo Lydia Prince ndamuona kuma kũrĩa Kabra-inĩ na Rumoro, na Rumoro mũratwamũkĩra wega mũno, asante sana. Nick Mutito, nĩ ndona message yaku, ũrauga nĩ ũrarũmĩrĩra discussion rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Chantel Kanini nĩwe ndĩrenda gũthoma message yake, arauga Kapsaret, Eldoret nĩ maratwĩrorera. Kenya is a democratic country, yet what we are experiencing is dictatorship and impunity. The president ought to understand that everyone has a right to associate themselves with the party they chose to and express themselves freely. Asante. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrugi Job, njokeria ĩno mũndũ ũgwĩtwo Mwai. Mwai ndĩrerwo, ithuĩ andũ a kĩrĩma twakararirie mũtongoria witũ Uhuru tũgĩthura Ruto. Maũndũ marĩa thirikari ĩreka ũmũthĩ ĩratũma twĩcirie ta Uhuru amenyaga ũrĩa augaga. Nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩyo augaga? Kaba angĩagĩtũtwarithĩria na mbere tũmenye nĩ mĩario ĩrĩkũ, no rĩngĩ mũndũ mũũgĩ nĩ aragĩcirĩria nĩ mĩario ĩrĩkũ. Ngwĩciria Uhuru nĩ agerete kwaria mũno na akageria kwarĩria andũ a kĩrĩma, agathiĩ akaria na lugha yake, ona agathiĩ mĩcemanio ĩngĩ andũ makaga gũthiĩ. Kana mĩario nĩ tũgĩcagũre Raila, tondũ ĩyo nĩyo yarĩ mĩario yake. Kaingĩ mũno Uhuru ona ndaugaga ũhoro wa gũcagũra Raila, ona nĩaugaga nĩwe presidential candidate wake, no nĩeraga andũ na Jubilee ĩkĩingĩra mũndũ Azimio. Ũyũ mũrona nĩ ndĩmũĩ mũtimo mũtimo ũyũ, ciugo ici augaga rĩ, ndababanuaga, no andũ nĩ maugaga nĩ haro ũrahũra mũnini waku, watwĩrire 10 yaku na 10 yake. No nĩ acokete agakinya handũ akamera atĩrĩrĩ, nĩ wĩranagĩra kĩndũ ũgacoka ũgatigira, tondũ nĩ ũrenda gũtiga bũrũri wĩ moko-inĩ mega. Tũngĩrora watho ta ũcio tũrageria kuga wa, ona wa mũrutĩre wa wĩra wa judiciary, nĩ tuonaga hingo ya Uhuru wa Kenyatta, mĩaka ĩyo 10 athiĩ anengera Maraga gĩtĩ gĩa CJ. Maraga arutaga wĩra wake, no meciria-inĩ maitũ tũkona Maraga nĩ arabicana na mũtongoria wa bũrũri, na mũtongoria wa bũrũri amwĩraga, we fanya kazi tu, tutapatana njia ya tondũ ũhetwo wĩra ũcio ũgĩe na wĩigĩrĩrĩki wa wĩra ũrĩa ũraruta. Na ũkorwo independent. No thaa ici nĩ tũkinyĩte handũ ũgoka ũkona nginya mũnene wa borithi ũrerwo nĩguo areka, no ndareka kũringana na wĩra ũrĩa athomeire. Warora judiciary nayo, ũhoro ũcio Farisi auga haha wa gũikara mathaa 24 Oh yes. ũgacoka ũkarekio nĩ ũhoro mũru mũno, tondũ ona magistrate angĩrũgama auge nĩ akũrekia, tondũ andũ acio nĩ maikarĩte mũno mategũkũrehe igoti, ũrarekio bengo ci hau wĩkagĩrĩrwo mbere yake. Nĩ hagĩrĩire kũrorwo kwerĩtwo wakinya hau ũkarekio, na no ũheo mathaa 24 nĩgetha ũcokio ningĩ igoti, no ti ũkorwo wĩ free. Nĩ hagĩrĩire gũkorwo na gĩpengere kĩu kĩingĩrio onawe nĩ wagĩrĩirwo. Mathitanga nĩ gũgũkĩria mathaa mau nĩgetha gũkorwo na rĩrĩ na kwaga gũtwarwo igoti-inĩ na maũndũ ma kũigĩrĩra, tondũ kũngĩtuĩka mũndũ nĩ anyitwo ũmũthĩ na kwĩ investigation, kwĩna investigation ĩrekwo, nyonaga arokio igoti-inĩ makahoya thikũ 7 agacokio. No we tondũ nĩ politically na mena nĩ ona nĩ mararigwo kĩrĩa megũthitangĩra, nĩkĩo ũrona makĩenderea. Koguo no tũhoe mũnene witũ wa bũrũri ambe arore maũndũ marĩa magĩrĩire, wĩra ũrĩa ũrarutwo judiciary nĩ yagĩrĩire kũheshimiwa. Na nĩkĩo ũrona nginya thaa ici tũkĩaria ũhoro wa mũtũrĩre wĩ igũrũ, tondũ judiciary nĩ ĩrakinya ũkagĩa na mũndũ ũratwara facts cia kuonania mũtũrĩre wĩ igũrũ na njĩra ĩno ĩrahũthĩrirwo ya kũhĩtũkia bill ĩno, act ĩno ti njega, nĩ ĩcokio bill nĩgetha ĩcoke kwarĩrĩrio. No ona ĩkĩtwo ũguo wothe ũgakora no marenderea magapuza igoti ũguo rĩauga, no marenderea kũhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida na mũkenya wothe harĩa arĩ, to bill ĩyo nĩ kũhinyĩrĩria ĩrahinyĩrĩria. Koguo nĩ kuonania tũratũmĩra katiba ũrĩa yugĩte. Watho witũ katiba kau tũraria ũhoro wako rĩ, nĩ mathĩna macio marĩa marĩ kuo. Ndũĩ mathĩna macio marĩ maingĩ. Andũ arĩa marĩ kuo rĩ, tuge rĩu andũ tau kuoya mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ rĩ, aingĩ no mahote understand ũrĩa andũ acio kana ũhoro wa katiba gaka kangĩgoka ũrĩa gokire kena thĩna mũingĩ mũno. Na nĩkĩo wonire katiba kau gwakinya ũhoro wa Bill of Rights nĩ yandĩkirwo ĩ nene mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ. Na kĩrĩa gĩatũmaga yandĩkwo na maũndũ macio maingĩ ũguo rĩ, nĩ tondũ wa andũ mathĩna marĩa magereire. Nĩ maũndũ marĩa magĩte regime-inĩ ĩyo. Tondũ marĩ maũndũ moru mũno. Atĩ no ũke wĩna mũthuri waku nyũmba arutwo na athiĩ na ndũnorio kĩũria. Maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu rĩ, ũrĩa ngwenda kwĩra kwanja Mount Kenya rĩ, matigae kuona tarĩ ũndũ mwega mũno ũrekwo, ĩ tondũ o marakururania maũndũ maya tarĩ Raila ũreka atĩa. Ũhoro wa mũtongoria witũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ, ũhoro ũyũ andũ matige kuona tarĩ wa itherũ, tondũ andũ marona tarĩ Uhuru ĩyo kũringana na ũrĩa mokire maraithire na kũmũhũra rĩ, makona ũhoro tokirĩirio hau. No nĩ ũhoro mũrikĩru, tondũ rĩu rĩ, ũmenye nĩ ũhoro mũrikĩru rĩ, wa mbere Uhuru rĩ marauga nĩ arabandi na gũturĩci mbeca cia ũndũ wĩkĩte nĩ raithi mũno kwanja gwĩ thirikari, no rĩu matiratwĩra ũguo. Magatwĩra rĩu o ta ũguo arakiugire akiuga rĩ, kaĩ gũtuĩka mũrata wa mũndũ karĩ crime na maũndũ marĩa mangĩ. Tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa Uhuru rĩ nĩ mũrikĩru mũno, tondũ rĩu gũkũ ta kwanja gũkũ Mount Kenya rĩ, nĩ kũronekana kwĩna mũndũ ũrenda gũtuĩka mũtongoria kĩa hinya, ndarenda kũrũmĩrĩra njĩra iria ciĩkĩte atĩa, na gũtuĩka kĩa hinya rĩ, ũrenda kũrũmĩrĩra nginya njĩra iria itagĩrĩire brutal. Nĩkĩo ũrona rĩu okorwo nĩ mũndũ ta Maina Njenga rĩ, ena thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ gũtuĩkaga nĩ akoragwo na following. Tondũ rĩu ndiũragia atĩrĩrĩ ũmũthĩ, okorwo Maina Njenga athire agĩkora Gachagua akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arĩu we mũnene twĩ thutha waku, no menya gũtingĩrĩ thĩna, gũtingĩrĩ thĩna ũcio. No rĩu tondũ rĩu wathiĩ arĩ o mwena wa Uhuru rĩ, thĩna ũcio nĩkĩo ũreka atĩa. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩu Uhuru rĩ, na nĩ ũru mũno kwanja statesman. Njatũkano ĩrĩa ĩ gatagatĩ ka president wa hau kabere na thirikari ĩrĩ ho, nĩ Uhuru versus Gachagua kana Uhuru versus Ruto kana Uhuru versus the current regime. Othe marĩ oho, no rĩu mũndũ ũrĩa ũratũmĩka mũno rĩ nĩ Gachagua. No igua rĩu mũndũ ũratũmĩka mũno nĩ Gachagua, tondũ rĩu mangĩthiĩ na njĩra ĩyo marathiĩ rĩ, kĩrĩa magwĩka rĩ nĩ bũrũri makũrũithia. Nona bũrũri warũithia rĩ, na ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ ũramaigĩra hakiri-inĩ ciao kana marenda gũkorwo ũrĩa kwahanaga. Ndũĩ hĩndĩ ya Moi gwakorwo na crisis nyingĩ mũno, na no marutaga mawĩra macio. Itagũkĩmenya kana no gacĩra kau marenda tũcoke, gagũkorwo na tribal clashes, gagũkorwo na clashes na maũndũ marĩa mangĩ. No no ũhoe mũno, na nĩkĩo ũrona kanitha nĩ ĩroimĩra na njĩra nene mũno ya kwaria maũndũ macio. Andũ nĩ maikare thĩ meke atĩa, tondũ nĩ moĩ ruo rũu ũrĩa rwanarĩ andũ. Tondũ nĩ ndirikanaga ta my aunty nĩ arĩmaga kũrĩa Narok, mũgũnda wĩho kũrĩa gũgwĩtwo Nairiki Ankare, na kaeria kau ke hau rũgongo getagwo Cindagara. Bũrũri ũyũ no ũngĩthiangĩte hanini, no ũngĩthiangĩte kaeria kega mũno. Na hĩndĩ ĩyo nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, harĩ ũrĩa matũngirio kũu rĩ, mangĩenda kũmenya. Rĩu ũngĩona mũndũ ũrahũthĩra that brutal force, na nĩkĩo ũrĩa tũraria ũhoro wa chapter 6 ya Bill of Rights, nĩ arĩtie mũno ũhoro ũcio, na nĩkĩo ũkuona maũndũ ma presidency Nĩ ũrĩa monetie andũ matwarirwo katiba-inĩ na gũkũ thutha kũndũ kũraihu mũno. No rĩu ndimenyane atĩa gwathiĩ itũ no gakwenda amendment. One, akorwo nĩ mũteti wanyitwo rĩ, nĩ tondũ wa differences cia ũteti rĩ, Yes. na iria mũndũ arĩ nacio rĩ, atwarwo igoti-inĩ thutha wa mathaa maigana merĩ, ona ti mathaa 24, tondũ ũcio nĩ ũteti. Maũndũ maya mangĩ ma crime ici ingĩ ta cia ũũ mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie na icio ingĩ rĩ, icio itirĩ na thĩna nĩ mathaa 24. No ũteti tondũ nĩ score, andũ marahũrana score rĩ, mathaa merĩ ũkorwo ũrĩ igoti-inĩ, no geka atĩa? Na ũkarekio. Tondũ nĩ difference yanyu. Macio mangĩ rĩ, macio mangĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra. Ũndũ ũngĩ. Mũthoni kĩũria. Ndũkwenda kũmũcokeria. Na ndarĩ aranjokeria. No andũ ti arathiũrũrũka. Athiũrũrũka He kĩũria mũthoni ũria, na nĩ kĩũria kĩrorio nĩ mwananchi wothe. Yes. Kũringana na pointing fingers cia atongoria kuma Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ magĩpointi Uhuru. Tũiguĩte makiuga ona nĩ aheanĩte mirioni 40 ũrĩa gũtarĩ na njĩra maugĩte. Kĩũria kĩu woria gĩa kũria Uhuru nĩ ara support maandamano kana ndara support. Oh yes. Nĩ tũgũkwĩra ndara support tondũ tũtiguĩte, no nĩ mũrata na nĩ chairman wa kĩama kĩa Azimio. Koguo tũtikiuga ndara support kana ndara support, no ndarĩ areyumĩria we mwenyewe kuga atĩa kana atĩa. No ndangĩkorwo arĩ mũmemba na nĩmo mareta marũrũngano nage gũkĩnyitĩrĩra. Support yũkaga atĩrĩrĩ, ciũkaga kuga onake nĩ ekĩra mikakati ta ĩrĩa ĩrekĩrwo nĩ Kalonzo. Ta rĩu nĩ twerirwo Wednesday tũkorwo twĩ ready nĩ tũkumĩra, tondũ mũtongoria wa Azimio wa Right Honorable Raila Odinga nĩ mũrwaru. Koguo gĩtĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ deputy, nĩ spokesman wao, tondũ deputy nĩ Martha Wangari wa Karũa. Chairman rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria mũno, no chairman wĩra ũcio nĩ atigĩire former governor kũrĩa Ndiritu Mũrĩithi. Nĩ wa Laikipia. Na nĩ tũkiuga no tũtete tuge, tũmũtetere tuge ndara support, nĩ president mũhurũku ũtarĩ mũnogu. Tondũ nĩ president mũhurũku ũtarĩ mũnogu. Okay. No nĩ arenda hau anga nĩho tũra nĩho andũ maroranwo. President mũhurũku no ti mũnogu. Oh. Koguo no twetereire. So arĩ inactive politics. Nĩ twetereire ariuga kaũndũ. Na kaũndũ gaka tũtirenda uge thaa ici, nĩ tũrakĩmũkenerera tondũ nĩ omĩrĩirie na tiga mũrangia kũmũtheca theca, mũkahutia mamu wao, ũkaigua atongoria acio. Ũguo areyumĩririe kwaria rĩ, ngĩrora mĩario ya andũ nĩ marakiuga ndagĩbatiĩ, ndarabatiĩ. Woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Nĩ ruo rwa ngoro. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ona kaba ũigue baba wanyu akĩhũrwo na kũu. No ũngĩigua maitũguo he mũndũ wamũhutia, nĩ wambaga kũrarama. Ũngĩcoka wĩigue mũtumia waku nake he mũndũ ũkuhĩrĩirie hau, nĩ umaga nja. Mwana angĩhutio nĩ ngundi wĩikagio, na ndũbataraga gũkũnja, wĩikagio ũtekwenda kũmenya kana nĩ ngũnje kana ndĩrĩ ngũnje. Koguo ũcio arauga ndaneka wega. He was right na nĩ agĩrĩire kũ defend family yake. To family ũngĩona yanjĩtio na mwanyu ũgacoka kahũrwo mwana, kwĩ njĩra ĩrĩa yagerwo ya gũthararisha. Ta mũgĩkũyũ nĩ tugaga nĩ mahĩtia mũno, ũrekererie mamu wanyu ũcoke ũreme nginya kũrangĩra gwaku, na kũrangĩra gwake nĩ ciana icio. Arekire ta mũgĩkũyũ kumĩra na kũmera okorwo nĩ mũretha, tigai gũtiĩre mũkĩgerera na kũu njĩra icio ingĩ, ũkai mũnyone ndĩ haha. Harĩ revenge ĩreyumĩria ũndũ-inĩ ũcio? He revenge Nĩ tuonete ĩreyumĩria. regime ya hau kabere hĩndĩ wathani-inĩ wake nĩ gwakorwo tũmaũndũ ta tũu, and especially tũndũ tũu tũgĩkĩrwo arĩa marĩ thirikari-inĩ. Ĩyo tũtingiuga nĩ revenge, no harassment ya kawaida. Okay. Ya kwaga gũtũmĩra ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ta rĩu ũngĩrora mamu watunyĩtwo thigari, aumire mũthenya ũcio ena security corps ĩkĩmũtwara airport na agĩthiĩ. Mũcoke the following day mũcokie thigari. You could have a seat before doing that. Mũtikarehe mbica ĩyo, no nĩ mũrenda yoneke iguĩke he ũndũ wekĩka. So kumĩra kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kũrekĩte wega mũno, tondũ nĩ kwĩ defend ara defend, na nĩ arauga okorwo he ũndũ wanyitanio naguo mamũkore we mwenyewe. Asante. Ngwĩciria thĩna ũrĩa ũrĩ ho rĩ wa mĩario ya Uhuru, ngwĩciria andũ matirĩ mahota kũmĩnyita wega rĩ. Andũ matofauticane rĩrĩ, statementship wake Okorwo nĩ arĩ president bũrũri-inĩ na gwake mũciĩ. Nĩ tondũ ona kwa mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera rĩ, rĩu arĩ na gwake mũciĩ. Nĩguo. Na gũtingĩkiumia ngarĩ nja oigage atĩ aikarage o nyũmba atĩ maũndũ nĩ meke na nĩraigua nĩ kana kahuriri kana maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu rĩ, tũgerie kũtofautisha na atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũciĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro ũkwenda kũmenyerwo mũno. Tondũ ona aya mararuta wĩra ũcio rĩ, tũririkane onao mena family. Nao still no marĩ ritaya. No igua rĩu gũngĩgagĩũka mũndũ ũngĩ nake ũhana tao rĩ, nao nĩ magakorwo na thĩna. Okay. No igua rĩu. Koguo rĩu tũmenyere tũgĩka maũndũ. Ta rĩu ndaiguaga makiuga atĩrĩrĩ, o rĩ, o mareretwo nĩ hasũra. Aya nao makũrĩte nĩ dynasty tondũ baba wao akĩrĩ president, ũrĩa ũngĩ nake akĩrĩ vice president. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩwe president. Ũyũ ũngĩ nake nĩ deputy. Mena ciana ciao. Nacio cikerwo atĩa? By default nĩ matuĩka dynasty. Matiagĩtuĩka dynasty. Yes. Rĩu koguo rĩu mĩario ĩngĩ rĩ, nĩ kwenda andũ mageka atĩrĩ, makamenya makĩaria na magĩka ũrĩa marĩka, tondũ nĩ ĩrĩkoragwo na consequences thutha-inĩ. Asante. Nĩ ĩrĩkoragwo na mathĩna. Ndĩna kĩũria haha nĩ mwaria mĩario-inĩ yanyu. Ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo ho na twagĩkĩigua mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ mauga nĩwe rĩu wĩikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa spokesman. Gĩa spokesman. Ũrĩa mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩgĩtabanio na nĩ marakiugire Wednesday kama kawa kama ibada mĩrũrũngano ĩkuo. Na ndona Kalonzo nĩ akĩkoretwo akĩaria na andũ atongoria ngathĩ citiganĩte cia nanja akĩgeria gũtarĩria nĩ thogora wa mũtũrĩre ũkĩrĩ igũrũ. Kĩũria gĩgoka haha kuma mawoni ma a Kenya. Raila Odinga gũgakĩrĩkana nĩ mũrwaru kana nĩ gũkĩũrĩra arorĩra maũndũ ta maya tondũ arwarire hĩndĩ ĩrĩa bodyguard wake agĩkorirwo agĩkĩnyitwo mũndũ ũyũ ũretwo Morris Ogot. Ogot kana Ogeta. Ogeta. No tuge nĩ kũra kana nĩ gũkĩrwara o ũrĩa kũrĩthiĩ. No ũma nĩ atĩ ndarĩ ho. No ũma ndaroneka mbica-inĩ na twaiguire gũgĩkinya Thursday na ikũrũkire Mombatha nĩguo aumire thibitarĩ nĩgetha athiĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ. No tũkĩrora mũtongoria na security ĩrĩa ahetwo, security ĩrĩa yatuĩkire ya kũ withdraw no nginya angĩakorirwo ena wasiwasi na bodyguard ũrĩa mũkuhĩrĩirie mũno akĩnyitwo na agĩtunywo thimũ ciake, no nginya hakorwo onake he ũndũ onire. Na tũkĩaga kuona atongoria angĩ maandamano. Na gũtirĩ na akiuga andũ othe akiuga othe marutwo, andũ othe matunywo, andũ othe matunywo security. So in security purpose ndangĩaumĩrire na ndangĩonire tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo ti wa Raila, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ wa mũkenya wa kawaida na ĩkĩo ũramona matiaumĩrire no mũrũngano wathire na mbere na to ũcio wonaga bara. Ta rĩu ta niĩ mũthenya ũcio wĩra ũrĩa ndutaga nĩ kwamba kwĩra ngari ciakwa itikaume ona ĩmwe, koguo matereba mau othe mothe marĩ toro, andũ othe mokaga taũni. Ndonire niĩ ndokĩte tene mũno Thika Road, ndokire ngĩkinya haha banga-inĩ ho ndonire kĩbathi mbere yakwa, ndathiaga ngĩrora ngĩrigwo kaĩ hĩtirie na kaĩ kũhana atĩa kũu mbere. So koguo othe andũ arĩa mũtonire bara makĩrũrũngana magomete marĩ nyũmba maikarĩte magomeire nyũmba. Koguo maũndũ maya tũrauga mũtũrĩre wĩ igũrũ ti wa Raila kana atongoria acio, nĩ wa mũkenya wa kawaida, na nĩkĩo ũrona metana ũkaumĩrwo no direction maraheana. Ona ĩyo Wednesday mauga ũguo gũkorwo ũtaiguithanĩtio ũtoetwo ũndũ wa naihenya gũtuĩke nĩ gũkũrũgamio maandamano mau, no magathiĩ andũ no makaumĩra. Na ruo rũu tũgĩcoka hau hakũnyitwo tũtige kuonwo aya maranyitwo. Ndĩronire kũrĩa kĩharũ kwanyu, ndĩronire mwanake akĩrĩra mũno atũmĩirwo nĩ mũtongoria, nĩ mũtongoria wa kũu MP wa kũu amũtũmĩire thigari ikamũgĩa gwake nyũmba atĩ tondũ nĩ agĩa na mũrũgamo tofauti. Akamwĩra nĩ warikana hingo ya thirikari ĩyo yarĩ ho nĩ wanyitirwo na ndarĩ wa mbere kũrĩa kũgeria gũtetera ume, rĩu ningĩ nĩ wanjokia harĩa warĩ. Tũgakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tũkoria andũ a kĩrĩma rekei tũnine wĩiru, reke tũikaranie, reke tũnyitane ũrĩa tũrerwo nĩ athuri, andũ maikare manyitanĩte na mendanĩte. Okay. Asante. Ũhoro ũcio wa kũu gwitũ kĩharũ. Na no kũ ndĩragĩtindire. Ngwenda tũnyitithanie na ũhoro no rĩkia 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 kwa ihenya njũke. Na mwanake ũcio ũgwĩtwo Habira rĩ. Yes. Akoretwo arĩ nominated MC hĩndĩ ya MCA hĩndĩ ya Mwangi wa Iria. Koguo rĩu cera ciake na cia Mwangi wa Iria rĩ nĩ magĩkoragwo magĩtwarana mũno. Makorwo marĩ haha kwa haha. Ndamuona. Na ngwĩciria thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ, nĩgũgĩkorwo mwĩria nĩ wakĩona mwena ũrĩa akĩrĩ. Nĩ wa arĩa Azimio Na ndani. Ngwĩciria rĩu andũ aya a Kenya Kwanza rĩ, maikara thĩ rĩ, mareciria mambĩrĩrie kũnyarira atongoria na andũ othe maratuĩka ta maratuĩka associated na ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa mwena wa Azimio. No toguo mheshimiwa aragweta haha rĩ, ũhoro ũcio nĩ mũikarikĩru mũno makĩria. Nĩ ngũririkana harĩa hake tondũ aikaraga harĩa handũ hagwĩtwo Kandundu, nyũmba yake ona ndathiĩte kũhingũra. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩronaga akĩaria, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria mwanake, akĩnjĩra rĩu mwanake witũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, ĩno nĩyo mĩtugo ĩrĩa areka atĩa. We mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro harĩa ũngĩkorwo rĩ, tondũ nĩ nĩ tũyaine rĩ, ĩyo tiyo njĩra ya kĩharo. Njĩra ya kĩharo harĩa matiba tũrutĩte rĩ, ndatuonetie mĩtugo ĩyo. Matiba tuonetie kũrangĩra democracy na mũndũ ũraria ona mũndũ angĩũka ona gwĩta gĩkwenda gĩkĩ rĩ, waiganĩra ndũĩ no ndũĩ nĩ hakĩnyitĩrĩra. Aca. Ti handũ gĩka atĩa. Reke ndĩrĩ kĩrĩa kĩratũma andũ marie rĩ, nĩ tondũ wa maũndũ macio. Niĩ na ndĩrona ona maũndũ maya ma thirikari no me mahũthũ mũno. Andũ maria ũhoro wa kĩ, nĩ mũtu ũrĩ igũrũ, ndũgũithie. Thogora wa mũtũrĩre. Maguta rĩ, watwarire ona nginya igoti rĩ marũgamĩtie rĩ, ũrameka atĩa? Rũmĩrĩra rule of law. No igua rĩu ũtakĩrĩ mũndũ ona ũngĩona barabara. No rĩu ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri rĩ, ũkehũra ũkaiga anga ndũngĩka. Rĩu thĩna ũrĩa menaguo mũnene mũno, mena wastage nene mũno. Rĩu ona ndĩrakĩmenya ka mbeca ici iroyo meke atĩa nacio. Nĩ weka wega. Ndĩrona nĩmarathiĩ na nja mũno ĩ. Na ndũĩ no wega nguote hau. Ona nja rĩ, ngathĩti ĩkugaga atĩrĩrĩ. Nĩ indo icio magĩthiĩ gũkũ kũu nja. Nĩ ma tours ciĩkuo cia nja na bũrũri-inĩ na na nja. Ruto intensifies county tours to counter protest. Nĩ tũrona atongoria aya marĩ thirikari marĩ unbothered na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Gũgakorwo mĩario nĩ mĩingĩ ya na gũkũ maunanĩre njũng'wa, no tũgakĩona no marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Thengiũ nĩ wacokia message ĩgũtũmĩtwo nĩ Chantel Kanini, nĩ wekĩra ciugo hinya kuma kũrĩa Kapsaret Eldoret. Rauga Kenya is a democratic country, yet what we are experiencing is dictatorship. Kenya has the neora. Yandwara TikTok rĩu. Ũgĩthiĩ hau ũrathiĩ rĩ. Yes. Kũratuĩka presidency ĩno twĩnayo rĩ. Yes. Nĩyo ĩngĩoneka ĩrĩ ĩrĩa very worse mũno in terms of kũgũmĩrwo nĩ andũ. Tondũ Kibaki rĩ, agomeirwo na nĩ hĩndĩ ĩno ya katiba wa marigũ na macungwa rĩ, akĩgũtha mĩaka ĩna na kũrĩa. No igua rĩu Uhuru rĩ, ona nĩ arĩkĩtie tamu ya mbere tũroka ona gũkũ tamu ya kerĩ. Ũyũ ona mĩeri ĩtandatũ ti mĩthiru. Andũ Arĩ mũndũ ũraugire nĩ tũgakenio nĩ regime ĩno, mũtongoria ũmwe. Koguo tweterere. Nyamu nĩ etagwo Karen Nyamu araugire ĩno regime tũgakenio. Twetereire mũno. Mũndũ endaga kwanjia rĩrĩ. Ũgĩkĩra mwana nĩ ũraruga rĩ, mũndũ endaga kwamba kũigĩrĩra thaburia riko, ũgacoka ũgakenjia gũtinangia tũnyeni ka nĩgetha wĩkie tũnyeni. Akagĩa mwĩhoko. No rĩu rĩ, haha rĩ, twĩrwo ngima nĩ ĩhĩire, tweterere nyama, na no amenya ngima no ĩkĩnyuo nginya na turungi. Okay. Asante. Ngũrĩkia the president ought to understand that everyone has a right to associate with themselves. Hau nĩho kugaga ũhoro wĩgiĩ mũtongoria ũcio wĩtagwo Habire. With the party they choose to and express themselves freely. Thengio. Nĩ ngũthoma messages ndĩrona nyingĩ ndĩmũgeithie Joseph Ngitungi kuma kũrĩa Gatundu North nĩ nyitanĩra hamwe na ithuĩ aratwĩrorera live arauga ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana Joseph Gitungi, nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Haya, Ruto regime defined by abductions and arrest tũrĩ o hau na nĩ harĩ mwena ũmwe ngwendaga tũhutie haha. Tũronire mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Ũyũ nĩ minority leader wa the National Assembly kana bunge nene. Nĩ arakorirwo akĩ accuse president na thirikari yake makiuga borithi nĩ marahũthĩra hinya mũkĩrũku and especially thĩinĩ wa kaunti ici ngathĩti yandĩkĩte kaunti ya mbere nĩ Kisumu, Migori, Homa Bay na Siaya. Nĩ tuonete andũ makĩhũrĩtwo mbara ya ndũndio mũno nĩ ũndũ wa kũrũrũngana. Ndĩronire rũgano rwa mũtumia ũmwe ũrumĩirio ciana igĩrĩ na cirĩ thĩinĩ wa ICU. Hau tũngiuga atĩa? Gũtetagĩra maabitha a borithi, koguo rĩu haha ndĩragĩciria tũkona mawoni ma Mũkenya na mũteteri mũtongoria neutral na mũteteri wa maabitha a borithi mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi. Maũndũ macio no moraigua tũkĩaria. Yes. Tũkoiga ũhoro ũcio wa kuuna ihoto cia andũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkena harĩa tũkinyũkĩtie makinya nginya thaa ici harĩa tũrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ na makinya borithi ici citũ rĩ na tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno na nĩ ũkũmenya borithi nĩ irathiĩte wega mũno tondũ nĩ irarũmagĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Okay. No nake mũborithi ũmenye atĩrĩrĩ, borithi tugaga hierarchy yao nĩ commands. Nĩ kwĩrwo nĩ ũyũ warĩ inspector general etagwo Hussein Ali agĩtwarwo Hague tondũ command ĩroima kuma kũrĩ kĩ wathire kwa Ali kũrĩ we ndagĩthire underground nĩ ahurũkire no ka retirement ararĩ. Na nĩ arĩ gatungu mũno nĩ anjĩraga no ararĩa wega ona nĩ araibaimba acoka kamwana rĩu tuge atĩrĩrĩ hierarchy ĩyo rĩ nĩyo ĩrehage thĩna nĩ tondũ rĩu rĩ na nĩkĩo kwĩ hĩndĩ twa suggest tũkaiga atĩ rĩmwe command rĩ ciagĩrĩire kumaga kũrĩa thĩ kũrĩ OCS kũrĩ OCPD agakorwo meciria make rĩ kũringana na situation arĩa arona nĩ gwĩka atĩa nĩwe kũruta wĩra nĩ tondũ o kũndũ nĩ dynamic na mathĩna maku. Oh yes. Na tondũ okorwo nĩ central rĩ ũrĩa mangĩ ta ndĩronire wa rũgũrũ rĩ arũrũnganĩte na nyuki na ndinona atũmĩrwo maabithaa a borithi tondũ kwatuĩka yake nĩkĩ yao ĩrarĩ ya kũ counter town no igua rĩu rĩ mũrũrũngano ndũrĩ nĩ mũrũrũngano rĩu nĩkĩo tũiga watho wĩke atĩa ũtige kuoneka ta ũrabĩba andũ amwe tondũ aya moimĩra rĩ na aya moimĩra rĩ githĩ mũrũrũngano to mũrũrũngano aya moimĩra ũmatũmĩre borithi aya moimĩra ũrege kũmatũmĩra kĩ ũrege kũmatũmĩra borithi rĩu nĩho tũraiga atĩ misuse rĩu nĩho tũraiga ũhoro wa misuse borithi cireko cirute wĩra wao ũrĩa magĩrĩire kũruta na meciria mao tondũ wa command thaa ici nĩ mararuta na meciria mao rĩu command ĩyo nĩ ĩrarehe gathĩna ĩrauma igũrũ tondũ ĩrauma igũrũ na nĩkĩo ũrona rĩu ũhoro wa andũ aya kwarĩrĩria ũhoro wa ihoto cia andũ na maũndũ marĩa mangĩ na mawakiri na andũ nona ũgũtirĩ mũndũ wothe ũtarona kaũreganyeku kau kaũreganyeku kau karĩ ho no nĩ tũrakĩmarĩria andũ marute wĩra na andũ marũmĩrĩre watho ndũĩ gũtirĩ ũndũ mũhũthũ ta kũrũmĩrĩra watho ndũĩ warũmĩrĩra watho ona ti ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka ta rĩu rĩ nĩwoka kwa mũndũ nyũmba wamwĩkĩria tear gas ena ciana rĩu ciĩ thibitarĩ nĩ ũkire cukuru-inĩ weka maũndũ marĩa mangĩ no kwaga kũrũmĩrĩra watho. Thank you Faris. No kĩũria kĩa mũico nĩ haha na rĩngĩ kĩngũcokerio nĩ Mwai tũrĩkĩrĩrie twĩ na ndagĩka 3. Mũkĩrora barabara icio harĩa borithi makĩonekaga ta marakĩrũkia hinya ndonire barabara icio cihũire mahiga ngarigwo mahiga tondũ nĩ gũgĩkuo makuĩtwo mangĩ na mĩhuko marĩ maikĩrio a wa mbere twambe tuge pole nĩ mũtumia ta ũcio ũrahĩtũkĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake igĩrĩ cia ICU. Yes. Kĩrĩa gwethera kĩhoto kĩao ũhoro wa borithi gũkorwo magĩtũmĩra hinya ĩyo command Faris aratwĩra nĩ tũramenya nĩ ĩratũmĩka nĩ tũkwenda ĩrekererio ĩrutwo wĩra ũrĩa marute wĩra ũrĩa magĩrĩire ndĩronaga social media-inĩ he mũthigari ũrathiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa raia ena uniform aikagie mahiga onake aikagĩrie thigari mũndũ ũcio nĩ kuona command ĩrĩa yaheo nĩ andũ arĩa arĩ nĩ ciaritũha mũno na andũ arĩa nĩ arona matirĩ na ũru nĩ mũreka atĩa mũranjia gũikia aramwĩre mwena wa arathiĩ mwena ũrĩa anjia gũikia mahiga nĩ ũndũ tũkũrora tuone ũhoro wa gũtũmĩra hinya mũkĩrĩku tũngĩringithania mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩrĩa okire taũni akĩingĩra na matatũ ecembetie agĩcoka akĩgĩa na mũcemanio taũni thĩinĩ gũtirĩ thigari ciatũmirwo gũtirĩ handũ hambũrĩkirwo kũngĩgĩa na mĩrũrũngano na atongoria aya a kĩrĩa a borithi matige kũgeria kũbanga haro makorwo mekũrũgamĩra arũrũngani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makorwo na mĩtaratara ya kũmahe njĩra mũgũthiĩ njĩra ĩno mũtikagere njĩra ĩno ngwĩciria gũtigĩkorwo na haro koguo ũhoro ũcio wa command tũkwa anene a borithi matige kũhũrithio na thigari tondũ nacio no ciumagĩra ihinda-inĩ rĩu ona makĩhũra na tear gas na ihiga rĩu no rĩmakoraga. Okay, asante. Ũhoro wĩgiĩ tũkĩrĩkĩrĩria tũgĩthiĩ tũkĩrĩkĩrĩria tũraria tũramwĩra atĩrĩrĩ wĩra witũ nĩ wa kũgitĩra indo cia mũingĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ rĩu indo cia mũingĩ itirĩ kĩharo ciĩ gũkũ matuka-inĩ na mĩciĩ-inĩ borithi nĩ itiga gũthiĩ kũrĩa mĩcemanio-inĩ rĩ nĩ ũke ikare gũkũ kĩ gũkũ matuka-inĩ wĩ gũkũ indo cia mũndũ cikĩrĩ Na rĩu mathĩna macio maingĩ rĩ no mage no makorwo matakĩrĩ kuo. Okay. Ũhoro ũcio wa President Uhuru Kenyatta, very articulate. Kimani wa Wachira nĩguo arauga sure alikuwa anafanya kazi mzuri, alikuwa ameona kabisa. Mathenge Ndogo onake Adu King arauga si aramĩra aranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ message tũkũrĩtie woni waku wĩgĩmainie mbara ici ikoretwo ho gatagatĩ ga thirikari ngũrũ na ĩrĩa ĩho. Kanya nĩ kanyu ndagĩka second 30 30 nĩ thaa 3 nĩ twakĩria mathaa he mwĩna ũhoro na nĩ ũhoro mwega. Asante. Kanya nĩ nĩ tũgerie kũiga thayũ na andũ metĩkĩre kwaranĩria, andũ matige kwĩhũra ithũri. Ona nyonaga ta uta gwaku nyũmba rĩ, ingĩũka njuge ũmũthĩ gũkũrĩa ũgakima rĩ, na makũbangĩte he kĩrĩa makũrĩa rĩ, ona hũthĩre gĩthũri ngime werugo rĩ, nĩ no ũrĩe rĩ ũika kanote nĩ ũka na mũtu nĩ makũrega na maige matikũrĩa tondũ maige we nĩ ũkwendaga gwĩka atĩa. Na nĩkĩonaga ona mĩciĩ mĩingĩ rĩ, nĩ arutire kĩrĩa kamũtaratara ka mĩrĩre, ũmũthĩ nĩ kamũcere gakima gakima ga gĩthĩi, tũmanyeni twa marũrũ, tũmaũndũ tũhana ũguo. Tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ, ũyũ nĩ bũrũri witũ. Tafadhali andũ magerie kwaranĩria, tũige thayũ na tũheane itĩo. Asante. Na andũ matige gũtũmĩra andũ arĩa angĩ andũ makũmeka atĩa, na arĩa maranyitwo nja wa gatiba rĩ matwarwo magoti. Asante sana. Thank you. Na ithuĩ nĩtwacokia ngatho nĩ athikĩrĩria aitũ. Niĩ ũrĩa ngiuga tũretio thayũ na tũgetia ona hunjia acio mareta no nao marũrũngane magĩtia thayũ na maige Kenya itũ mahoya-inĩ, tondũ njĩra ĩrĩa tũthiĩte nayo tũtithiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ tũrahoya mũng'ethanĩro na atongoria a bũrũri nyitanĩre ũhoro ũyũ ũthire, mauge ciugo iria igũtũma ihoreria. Ngacoka ngaririkania atongoria a kĩrĩma, reke tũtige kũrora mwena ũmwe, kĩrĩma na gwitũ tũtirathama, reke tũnyitanĩre ona andũ aitũ matuĩka na mahinyĩrĩrio, reke tũtuĩke a kũmatetera ũtekũrora wĩ mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ. Asante sana. Twacokia ngatho tũtirĩ na mathaa. Agweta kĩrĩa hau agweta haha atongoria Mount Kenya. Yes. Ndĩrona he cokera rĩrĩ twĩna Icũng'wa na Ndĩndĩ Nyono. Nĩ twakorwo na Kamotho na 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 mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo haha etagwo Nyanja Limuru, nĩo matũmĩkaga kũhũra Gĩkũyũ. Icũng'wa na Ndĩndĩ mwĩmenyerere mũno, mũtigakorwo nĩ inyuĩ a Kamotho ũmũthĩ. Haya, niĩ ndirĩ ũndũ nguongerera. Message nĩ nyingĩ mũno akina Oscar, nĩ ndĩrona message nyingĩ mũno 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 makĩria Wakikuyu wataona nĩ magwĩcokera. No njage gũcithoma ciothe. Hana wa Jamaina nĩ ndona yaku, Simon nyingĩ mũno ciĩgĩmainie na mũrũgamo wa bũrũri na Kenya nĩ maroneka matiganĩrĩte, and especially the Kikuyu speaking nation. Etha kĩhonia nĩ ndĩrerwo andũ managĩa kuga marekagĩrio mũtongoria mũru ta ũcio akamanyarara. Message nyingĩ mũno. Thirikari ya Koigi ũterwo empty promises, nĩ twethe kĩhonia bũrũri-inĩ witũ. Nĩ thengio mũno, asante sana Ngugi Zakari. Messages nyingĩ kũrĩa mwena wa Facebook Muthingi TV, Muthoni wa Wambũgũ Nyarari page yakwa nayo, na nĩ ngatho mũno makĩria woni wanyu. Messages cianyu nĩcio ciatũma ndereti ĩno korwo ĩgĩthira, na nĩ njũĩ nĩ tũkuonana mũkona kiumia kĩrathime na mũrĩmi egũkũmia twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Asante sana, Ngai amũrathime. Niĩ ndithiĩte nĩ ngũkorwo ngĩcokereria tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya na makĩria tũkĩmũrĩka marĩa matũrigicĩirie, ũcenjia wa rĩera na maũndũ marĩa maracũngĩrĩria rĩera rĩrĩ gũcenjia. Seasons nĩ icenjetie, niĩ ndĩrerĩgagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na heho mahinda ta maya, mũngĩũka na tũbuti, no nĩ tondũ nĩ twathũkangirie marĩa matũrigicĩirie, nĩkĩo mũrona July tarĩki 24 mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ mũkũruta maburana, nĩ tondũ no nginya rĩare na heho ndĩgĩkoretwo kũrĩa gũkoretwo. Koguo nĩ tũkũrora macio mothe, nĩ tondũ ithuĩ twĩ Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mbũgũ Nyarari. Thiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ, page yakwa no taguo na itũ ya official nĩ Muthingi TV. Tuma na Faris Mwangi, mũteteri wa ihoto cia maabitha a borithi, ona tũkĩaragĩria ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, nĩ twakĩigwo nao no andũ no agĩkorwo agĩtwethera kĩhonia. Na ningĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Moses Mwai, mũtongoria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ningĩ no mwonjoria. Nĩ ngatho mũno makĩria, tũcemanie mũthenya wa Monday na Ngai akĩmũmenyerere. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ikereka rĩa kerĩ. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria nĩ thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 4 cia rũcinĩ. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu. Nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra